Yes. Laban kĩburi nĩ hanithĩte gũkanĩrĩra na rĩrĩ mũthuri wĩho endeirie mũirĩtu wake. Yes. Iyo he wakiri ũkogũranĩte gwake. Yes. Na nĩ maroranĩirie mata kidogo nĩ ũndũ wa handũ harahĩnganire na Laban ndarenda kũigua atĩ it was a professional way of handling matters. Professional nĩ amĩaga. Laban rĩ gwake rĩ he mũkawa mako mariganĩtie. It's a chain of hotels actually. Rĩu ũmwe ũkoragwo riganĩtie na mũgũnda wao wa Laban. Wa Laban kĩburi. Yes. No rĩu thutha ũyũ rĩ nĩmakoretwo makĩharanĩra kidogo ka mũhaka. Yes. Rĩu Laban maraharana na mũkawa. Yes. Ndio. Nũ ũrĩte kuongi. Laban arauga atĩrĩrĩ mũkawa nĩ ũrenda kũmũtunya mũgũnda. Mũkawa naguo kauga atĩrĩrĩ Laban nĩwe ũrakinyĩra indo ciao. Yes. Tondũ mũgũnda ũcio mũkawa menderio nĩ ithe wao wa Laban. Magua tondũ documentation icio ciarĩ no theri rĩ mũkawa ũthiaga wokete kwa Laban. Marakiuga he mũberethi maraingĩrĩirie na arauga mũberethi ũcio ũgerete gwake ndũrĩ kwa mũkawa. Arauga mũtingĩgerageria mũberethi gwakwa it's not possible. Atĩ tondũ mwĩna mũkawa mũnene hapana wecekani kĩrĩa mwagũra mwĩongerere mũhatĩke. Rĩu rĩ as coincidence would have it rĩ that chain of hotels rĩ marakiuga atĩrĩ tondũ nĩtwakĩremwo kũiguana na mũthuri ti Laban kĩburi rĩ nĩ arũria mata. Yes. Ũhoro kũrĩa angĩenda gũtwara atware. Yes. Laban arauga niĩ mũtigũthaka nani tũkũrũgama na mbaũ-inĩ. Ũcio nĩ hotora cira na niĩ cira tige nĩ ndanjia kũhota matia niĩ ndahotwo niĩ twachirire na mũthuri wetagwo Mboit very powerful. Yes. Kareithi thirikari-inĩ nĩ ndamũhotire niĩ cira nĩ mũnamwambia mimi niĩ mwenjetwo tũtimonanĩte gũkũ nginya high court na ndarĩ ahota nĩkĩ mũranjĩra ndahotagwo cira. Rĩu cira ũrakĩandĩkithio wĩgiĩ mũgũnda land dispute. Yes. No rĩu ironically rĩ coincidentally rĩ wakiri ithe ndũigua mũrũwe ũyũ ũgũranĩte gwake nĩ wakiri nĩwe akoragwo mũtongoria wa legal council ya this chain of hotels. Aragĩtũmwo rerwo atĩrĩrĩ thoguo handũ tũtaratwana wega ndiĩ kana no ũthiĩ ũmwarĩrie. Akĩmwĩra mũthee rĩu as you know rĩu nĩ ngoragwo the legal defense wa kambuni nya nĩ mĩkawa ĩno ngoragwo ndongoretie na nĩ mathaithire tũke twarie ũhoro tũnine ũtanatuĩka ningĩ ũhoro ũngĩtũconora handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩwe mũranyitanĩra mũnjie no atha nĩwe ndĩrarĩria atha ũnyite kambuni ĩno ndũthiĩ igoti-inĩ ũmatetere mandunye. You see what happens wauga cira ũthiĩ na mbere rĩ we will have no choice. Macemania mbaũ-inĩ araugire karothwa mekũrũgama nako mbaũ-inĩ cira nĩ mũcirange na ũratuirwo just the other day and unfortunately mũthuri ti kĩburi rĩ kũratuĩka his case is hot air. Kũringana na igoti his case is just mere hot air. Mũrũa tondũ nĩ arakĩrĩ interested party rĩ nĩ ambire kwĩyeheria aratũma advocate wa kuma famu-inĩ ĩno yao law firm. Yes. No ũhoro ũcio thutha ũyũ kĩburi nĩ arũrĩtie mata itũũra igima ndiratunywa indo ciakwa nĩ andũ magũranĩte gũkũ makanyitanĩra na makambuni manene merĩ rũracio rũrĩa matũreheire.
Mwatora atiria ndagori na mbika buko okaimugire. Kwenda nyinyi. Yara odirwo cira wa mbere. Nani ndamuthomithia andu aya ona twi haria chemba nindamuonire ono wanjeirie chemba. Akene atwara ndete kuraihu. Mwagura nawe gũkũ nĩgetha mũtũmenye makĩria. Mũhahame indo citũ. Kĩria kwĩrwo. Laban nĩũrarũria mata. Nĩũratukania maũndũ rĩu. Maũndũ nĩ wakiri. Na wĩra wake nĩ gũtetera arĩa mamũheaga wĩra. Ndangĩmenya ndĩire. Rĩu hati ũhoro wa thoguo. Koguo wenda kuga atĩrĩrĩ, korwo ndĩrarĩ njohwo angĩatetanĩra niĩ njohwo. Athanage gũkũ. Laban roraga ũndũ kuo ndũ. Hana, taki. Niĩ no ndĩricũkwo. Mũirĩtu ũcio ngĩre. Tũrĩgũkagĩrio mĩhaka thoni. Angĩetĩkĩrĩte maiguane manathiĩ igoti-inĩ. Yathanoirwo igoti-inĩ. Wathĩkire cira ũcio nĩ lackluster, hot air, hearsay, ecstatic exaggerations, without basis, accusations that are neither here nor there. Mũranjĩgĩire ithũngũ hau milioni 10 mũnjie. Ĩramũgwanja na 43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade